kindu kiria gitumakitie muno ni kuona ati haro niwe koretwo ri nyingi county no itu ya Nyandarua na ni ukoretwo na haro kuria county assembly na bunge ni koretwo itakuruta wira mieri 6 ni njui ni kwamberia kuruta wira ona ihenya no tutikwenda Nyandarua ringi ugakorwo na haro teo na ni tukuria athurani mangemenya mundu ni wa haro matikana muthure tondu ni ari mateyagira mathaa maingi muno na mbeca ikorira oro hau githigithanio kiu koguo ni tukuria andu a Nyandarua kahinda gaka turorete ithurano marore andu aria mangithura na marore mundu wina history na makorwo makimenya ati andu aria mathura nio macoka ku determine kuria Nyandarua iguthi uguo tuka expect nigo ko factories ta cia waru cia cold storage na processing na niguo kwari muwaru kundu Nyandarua kuri waru arimi makahota kwendia waru ici na njira maguteithika na njira makurira thigino yao.